alusi Atu makwendete Ogethie na njira alusi Mendago makuone Inawe mwendo alusi Atu makwendete Ogethie na njira alusi Mendago makuone. Karibu sana itagwa Kajeimo Dagitari Imagego na maitho maku Notajato tuku Inagua uthio waku Kengagata imere alusi Imagego na maitho maku Notajato tuku Inagua uthio waku Kengagata imere alusi ndani ya Inooro FM. Good afternoon, dhanya na dakika 32. Karibu tena sana vekuria gwothe ratuthikiria, karibu tena sana ona mogithira tukurehagira muthenya wa Wednesday goko ni kwa Inooro Ito atigana na mwendo igutia rirumena imwenda enirio nikimwana no githio kidiga Ito atigana na mwendo igutia rirumena imwenda enirio nikimwana no githio kidiga